Nĩ twamũnyita ũgeni o rĩngĩ mahinda maya nĩ twacokereria na topic ĩrĩa tũramwĩrire nĩ tũgũka nayo na nĩ mũkũririkana twĩna mũthuri wĩtagwo Patrick, Patrick Ngugi. Nĩ Ngugi na tũramwĩrire nĩ tũgũcokereria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aratũrutire, maũndũ manene mũno, na rĩu nĩ twagĩcokereria nĩgetha tũkĩigue kana tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũhote kwerewa na tũhote gũkĩrikĩra mũno. Nĩ tũraiguire nginya rijimu ĩrĩa tũrĩ nĩ ĩratwarana na numbers, namba igatwarana igatwarana na mũthenya o ũyũ no tũgũkĩmũnyita ũgeni ihinda rĩrĩ twacokereria nĩgetha Patrick ũgĩthiĩ na mbere na ndeto icio ũragĩtũhe. Na nĩ twamba twaigua atĩ mũndũ akua. Reke twambĩrĩre rĩrĩ nĩgetha mũthikĩrĩria akahota kũgĩa na understanding rĩ, twambe tũthiĩ harĩa flow of thought, twambe tũmenye atĩrĩrĩ, harĩa tũtigire mũthamaki nĩ acagũrĩra ndirarũ kara green, na kara green ĩratwarana na namba 13. Tuka tukamenya atĩrĩrĩ, mũthamaki ũyũ rĩ, mĩeri ĩrĩa aheo wathani nĩ mĩeri 31 athane, na nĩkĩo ũraigua ũthamaki wake ũgathira kĩ next year April. Aranyita tondũ one thing rĩ, andũ aya rĩ, tarĩu ona ũngĩthiĩ rĩu aingĩre kanitha ĩyo tũkĩiguaga rĩ, nĩ ũthiaga ũkerwo hema terms and conditions, terms and condition. Na terms and condition rĩ, ũmenye na athamaki ona makĩĩtaga nĩ ũthamaki wa nduma rĩ, ũmenye ti kuga atĩ they are not indispensable. Ũmenye he mũthamaki ũrĩa wa thamaki ũrĩa wĩtagwo Yeshua Hamasia. Koguo ona rĩrĩa mageka maũndũ mau mothe rĩ, we nĩ araikara akĩrora na nĩ arĩa yani rĩ mwĩ serious atĩ ũthamaki ũrathira next year? Gwĩkaga atĩrĩrĩ, mwĩ serious piũ? Ĩhĩ, gwĩkaga atĩrĩrĩ, niĩ ithuĩ ti mathabu ndĩreka. Numbers don't lie. Angĩkorwo nĩ mathabu tũreka rĩ, ũngĩka mathabu 1 plus 1 ta twĩkithie mathabu maya. Ngwĩre atĩrĩrĩ, mĩeri 31 rĩ, nĩ ti April next year, true or false, kuma rĩrĩa ndengerio wathani. True of God. Tũgacoka tũkamenya atĩrĩrĩ, 31 months. 31 months. Ĩni. Ona tarĩu ona ũngĩthiĩ kũrĩa na ũkĩigua ana mũndũ aheo ũtonga rĩ, akerwo ndũkaneke ona, ndũkaneke ona. Ĩyo ndaiguire erirwo ndakanekĩre iratũ. Wanjiru marĩnjirwo gũtarĩ iratũ. Ona nĩ ũkwĩrwo wake nyũmba ta ĩno, ũkoneka akĩte nyũmba ya ngoroba no ũkomaga marigũ-inĩ. Ũmenye caitani rĩ, caitani ngwĩrire is very wise. Na nĩkĩo twĩragwo be wise like a serpent. Rĩu tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa tũndiraga nake rĩ, waigua you fight principalities. Ti kahĩĩ mũrarũa nako. Na no gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, in the realms beyond, tondũ nĩ ngũgũtarĩria ũhoro wa spiritual systems na metaphysical systems. Ũmenye nyamũ ici nĩcio icontrolaga the physical. Na he imwe realms. Tarĩu ngwĩre spiritual systems rĩ, nĩcio icontrolaga the physical, the metaphysical system. Na metaphysical ĩga control the physical. Atĩ? The spiritual systems rĩ, spiritual system, iga control the metaphysical systems. Spiritual systems iga control the metaphysical systems. Systems controls the metaphysical. The metaphysical. Yeah. And the metaphysical controls the physical. Physical systems. Yeah. Tarĩu in those realms rĩ, in those realms ũmenye kwĩna mbara nene ĩrarũo. Hena mbara nene irekĩka cia kĩroho. Nĩkĩo ũraigua kwĩna mbara ya third world war ĩrarũo. Ĩĩ, nĩ ndĩraiguire ũndũ ta ũcio. Na rĩu ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ mbara irarũo between the kingdom of light and darkness. Na haha ũraigua atĩ nĩ gũgũka ũthamaki wa thayũ rĩ, rĩu haha nĩ total subjugation, ũthamaki wa nduma, arogi othe na andũ arĩa othe oru magĩũka kũninwo, nĩ tondũ kũrĩa mbara ĩgĩtoranio kũrĩa nĩguo ĩkwambia kũmanifest kũ gũkũ. Wanyita? Koguo mbara rĩ, mbara yothe tũrarũĩrwo kũrĩa. He mbara irarũo kĩroho. Thaa ici. Na andũ arĩa mehotaga tombo wao kũrũga kũu thĩ cia kĩroho, to mũndũ tombo wake nĩ ũrũgaga ũgathiĩ kũu rĩ. He andũ amwe mathiaga makamenya, maka download information ĩrekĩka kũ. Na nĩo matwĩraga tũrona. Wanyita? Na ũmenye towe, to kuga atĩ mũndũ wothe to nĩ aronio atĩ ena roho wa Ngai. Ona arogi nĩ marahota gwĩka atĩa? Na tũgũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, he maũndũ metagwo rĩrĩ, tactics of war kana spiritual warfare. Tondũ Ngai nake arutaga na hidden codes. Hidden codes nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩ terms and condition. Akũrehe thĩ ĩno rĩ, akũrehire gũkũ na agĩkũhe dominion. Ona ũngĩkorwo ndũhoyaga, angĩkorwo nĩ ũgeragĩra ũrĩa Ngai endaga, eh? Saitani Ĩ, nĩ ma. Saitani ona nĩ gũtũra na nĩ kuona cũkũra ĩkomete street-inĩ na agakoma na akona toro na ahingĩte maitho na hatirĩ ũru ũngĩmũko Ĩ nĩ ma to Ngai. he mũndũ ũramũrangĩ. Ngai. Nĩwanyita? Na ũrĩa ũrarangĩrwo akaga toro. Gũgakĩa. Nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ, Ngai arutaga wĩra na kũndi, na kũndi ici rĩ, no nginyagia na ithuĩ tũhote gũikara kũringana na kũndi iria Ngai atũhete. Na nĩkĩo Mũgĩkũyũ wa tene arĩ na kĩndũ gĩetagwo thahu, mĩgiro na kĩru. Na kĩrumi. Na Mũgĩkũyũ nĩcio etaga rũirigo. Wanyita? Na nĩkĩo Bibilia-inĩ ũiguaga akĩrwo atĩrĩrĩ, whoever breaks his edge will suffer the snake bite. We maũndũ marĩa wĩkaga ũkamenyaga hingo ciothe nĩ ũikaraga ũkĩigagwo ratiri-inĩ. Kaũndũ gothe wĩkire kũngĩgatuka, angĩkorwo nĩ ũthire wakungia mwana wara watunya mũndũ, kana wathiĩ waruma mũndũ, kana warakaria mũndũ, kaũndũ kau gothe gathiaga atĩ under the carpet. Kaũndũ kau no nginyagia ũrĩhĩre. Na ndũngĩtũra wĩ kĩmaramari ũcoke uge atĩ Bwana asifiwe atĩ nĩ wahonoka. Maũndũ marĩa wĩkaga moru no nginyagia wĩke atĩa? Ũngĩkĩhera githĩ ndũgũkĩoherwo? Gũtirĩ atĩ kuoherwo. Ũrĩa gũthiaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩka mahĩtia rĩ, nĩwona ũrĩa gwĩkagwo gũkũ thĩ, noguo gwĩkagwo kũrĩa igũrũ. Ingĩkũhĩtĩria ĩ, ithe ndigũtwarwo njera, ithe ndwanjohera na nĩndatwarwo njera. Ona kũrĩa igũrũ rĩ, nĩgũtwaragwo mũndũ kĩ? Nĩwanyita? Ona rĩrĩa ũraigua atĩ mũndũ nĩ atwarwo hell, hell nĩ ta njera iria cikoragwo kũ. Na mũndũ ndatũraga ahĩaga tene na tene, ũrĩa andũ meragwo atĩ agatũra ahĩaga tene na tene. Akĩrĩ guo twĩragwo. Aca, gũtithiaga Na, ũguo. na nĩ kũrĩ kĩrĩa ndaimono cia gũkururia mathĩgĩ ma kuongerera Aca, mwaki. gwĩkaga atĩrĩrĩ, ta rĩu tũngĩaria ũrĩa kũhappenaga after death rĩ, eh? Wĩ gũkũ thĩ rĩ, no twambe ithuĩ tũkĩaria ũhoro wa metaphysical spiritual systems, twacoka twoka ũhoro wa metaphysical, twacoka twoka. Aya, haha spiritual system, haha metaphysical rĩ, metaphysical nĩkuo rĩu mbara ĩrũagĩrwo. Mbara ĩkaga atĩrĩrĩ, hena mũndũ wĩtagwo kana Ngai itũ rĩ, kana Yeshua Hamasia rĩ, nĩwe wĩtagwo Ancient of Days kana King of Kings. Wanyita? Unaona ũthamaki wa nduma ũrĩa wothe mareka nĩ arona kinya kũu hell nĩ athiaga. Na iguaga andũ mũndũ akiuga atĩ ndatwarirwo hell, tondũ kũu guothe rĩ, nĩwona maũndũ marĩa woya ithuĩ ndũhetwo will. Ũngĩthiĩ kũrĩa kingdom of Satan rĩ, nĩ maheaga makakwĩra atĩrĩ, haha hena masharti na makandĩka masharti mau waheo harĩa rĩ, ona Ngai mwenyewe Jesu Kristo nĩ arona masharti marĩa we weoha na kĩ. Koguo nake nĩ arametĩkĩria na akama respect, akaiga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo mũcoraga ĩ, ũguo nĩguo amua ĩ, bas. Koguo no ngĩikara To nĩ atĩ gentleman. Ĩ, tondũ rĩu ũgĩikara atĩ ũthiĩ break covenant ĩrĩa mwagĩa nao rĩ, makũrehere punishment rĩ, the Lord will turn a blind eye, ndangĩũka gũkũrĩria to we nĩ wekire atĩa. Nĩkwa nĩwanyita? Tondũ wa ndũgecirie atĩ ona gwa Caitani, wewe gwa Caitani rĩ, atĩ Jesu Kristo towe mũthamaki kũu. Nĩwe ũthamakaga nginya kũu gwa Caitani. No eki na Caitani rĩ, waigua gĩtwo mũcukani rĩ, nĩ athiaga gũgũcuka, tondũ hingo ciothe rĩ, nĩ ageragia kuona atĩrĩ, ithuĩ ndũikarĩte in the platform of right, agoka gakũrehera marakara. Marakara nĩ loophole harĩa kuona mwanya wa gũkũingĩrĩra nĩgetha athiĩ gũgũcuka, akaiga atĩrĩrĩ, ũrenda kũrehera ũrĩa kĩrathimo na nĩ akũrakarĩte na aria ũru, kĩrathimo kĩrĩa ũkũrehagĩrwo rĩ, gĩkahingĩrĩrio, gĩkadivertwo. Oh God. Eh? Tondũ we rĩ, nĩ ũigire na loophole ya anga. Ui. Ũgacoka ningĩ rĩ, ũgĩkorwo wĩ wa gũthikagĩrĩria hingo ciothe, nĩ tũgũbundithia andũ ũhoro rĩu wa gũikara wĩ rĩrĩ nona wĩiguĩte mbara-inĩ, nĩ atĩ waigua mũndũ akĩaria ndeto cia mũndũ, we ũkehera hau, ũkahinga matũ make, tondũ ũcio ahota gũkorwo e gĩtungati gĩa caita gũka gũthaka na meciria maku, we ũkarikurutwo kwaria ndeto cia mũndũ ona ũtoĩ, na ta rĩngĩ nĩ maheni, we ũkambia nawe gũ participate nĩgetha rĩrĩ harĩa ũguo rĩ, ũgatuĩka nawe nĩ wa entertain those thoughts. Uma wega-inĩ wa Ngai harĩa wĩiguaga harĩa Psalms 91 rĩ, atĩ wĩ under the shadow of God Almighty rĩ, we ũkahana ta weherio ha. Na weherio hau kĩgunyĩ-inĩ gĩkĩ. Ĩĩ, nĩ ta rĩu uga atĩrĩ mũikari mũtĩ gĩtina rĩ, nĩwe ũĩ kĩrĩa thambo ĩkaga atĩa? Ĩrĩaga. Na rĩu haha njagathi rĩ, ithe ndĩrĩ mũtĩ-inĩ. Ĩngĩkorwo ĩ mũtĩ-inĩ no ũhote kũmĩnyita? Ĩhĩ. Ĩngiuma haha yambie gũtembea. Nĩ ũkũmĩnyita. Rĩu we nawe rĩrĩa werwo ũikarĩte haha kĩruru-inĩ kĩa Ngai mwene hinya wothe rĩ, nĩ kuga haha nĩho rĩu hena mwaki. Haha caitani hatirĩ kĩndũ kĩngĩhota gũgũkinyĩrĩ. No rĩrĩa rĩu Caitani ndangĩũka hau. Tondũ nĩ aramenya hau nĩho Ngai akora. Rĩu we rĩ, no nginyagia ũhenererie njagathi yume mũtĩ-inĩ nĩgetha ĩke atĩa? Wanyita? Rĩu andũ ũmenyege atĩrĩrĩ, mũhuro ũyũ wa riũa rĩ, kũrĩ andũ meobeire gũtungatĩra mũcuka, na andũ aya amwe nĩ bamĩrĩ, na amwe nĩ andũ anyu, amwe nĩ rũrĩrĩ. Koguo in other words rĩ, caitani ona agĩthiĩ gũgũcuka rĩ, agĩthiĩ gũgũcuka rĩ, ndagũcukaga na kĩndũ gĩtarĩ ho. Ĩĩ, nĩ agĩthiaga akaiga, ta rĩu we for example rĩ, Ngai nĩ akwĩrĩte atĩrĩrĩ, ũhande mbeũ yaku tĩri-inĩ mũno mũnoru. We Ngai angĩkũrathima akũhe ũtonga rĩ, caitani atũme gĩtungati gĩake rĩ, ũkĩnengere mbeca rĩ, mbeca icio we rĩ, kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ gĩathiĩ kũhũthĩka against you. Wanyita? Na ũtonga ũrĩa waku nĩ ũgũtunywo tondũ we nĩwe ũroire ũraũnea. Wanyita? No rĩu hingo ciothe ũkĩenda gũteithia mũndũ kana ũkĩhe mũndũ rĩ, ũkamba kuoya kĩndũ ta thimũ ta ĩno, ũkamba kũmĩdedicatĩra Ngai. Ũkera Ngai atĩrĩrĩ, thimũ ĩno nĩ yakwa, no Ngai ndamĩneana moko-inĩ maku. Ngĩnengera mũndũ ũyũ, ĩkorwo yumanĩte na guoko gwake. Nĩgetha mũndũ ũcio oya kĩndũ rĩ, we already nĩ wetheranĩirie na kĩndũ, nĩ wetigithĩtie na kĩndũ na kĩndũ kĩrĩkũ. Mũndũ ũcio angĩoya kĩndũ kĩu agĩtware gwa Satan, kwa mũrogi. Mekũrũa na Ngai. Ũrĩa kũrĩa nĩ atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ right of attack. Tondũ rĩu rĩ, Satan nĩ makũria atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ gĩoka atĩa gũkũ gwakwa, na kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩakwa. That is a right to attack. Angels nĩ magũtũma mathiĩ magĩre kĩndũ kĩrĩkũ. Oh my God. Isitoshe nawe ũngĩamũkĩra kĩo, ũkorwo mũndũ wa tamarĩ, atĩ ũgathiĩ ũkaigua atĩ Freemason mũndũ nĩ arateithania, nĩ araheana mbeca. Ũkaigua kũrĩa YouTube mũndũ kana TikTok mũndũ arauga nĩ ndĩraheana thigũkũ. We nĩ ũndũ wa tamarĩ, na nĩũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa bure mũhuro wa riũa. Rĩrĩa wamũkĩra kĩndũ rĩ, nĩ kuga nĩ wamũkĩra kĩndũ gĩa caita, nĩ ta wamũkĩrĩte nyoka kĩ, na nyoka no ainũkĩria ciana kĩ, mwana waku arũmwo rĩ, what will happen? Ona ndũngĩmburie nyoka ĩyo. Tondũ we no wamũkĩirie watwara kĩ? Kai. Ndikana wanyita? Isitoshe ti atĩ gũthiaga ningĩ hingo ciothe kĩrĩa gĩothe ũgathikĩrĩria. Atĩ waingĩra handũ ũmenye kinya andũ aya nĩ makĩte kinya magongona mao, irabu, indo nyingĩ mũno kũrĩa makĩgomanaga. We rĩrĩa wathiĩ kũrĩa rĩ, kana ũrathiĩ gĩthiĩ gũthikĩrĩria rwĩmbo rĩ, rwĩmbo rũrĩa rwahota gũkorwo nĩ incantation cia kĩ, gũtũgĩria caita. Rĩrĩa wathikĩrĩria rĩ, ũmenye faith comes by hearing and hearing the word of God. Na bado deception comes through hearing and hearing the songs of Satan. Anyita? Koguo ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa wathiĩ ambia gũthikĩrĩria ciugo iria rĩ, nĩ kũrũndũrĩinwo ũrandũrĩinwo energy ya ũhoro wa nga. Rĩu we rĩ, ũgĩkora nĩ wa entertain those, nona rĩu that vibration, ũrĩkoraga nawe karwĩmbo ga kũinagwo ga gũtũgĩria caitani, ũrĩkorwo nawe nyũmba ũkĩina. Nginya ũgakahamu. Anyita, tondũ rĩndĩ rĩ, nĩ entertain ũrĩa ngũkwĩraga your thoughts becomes your emotion and your words, and your words becomes your action. Anyita? Na wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, where your intention or your attention is, that's where the energy will flow. Wanyita? Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrabatara tũmenye, nĩgetha tũgaikaraga twĩiguĩte kĩro. Okorwo nĩ mũhuro wa riũa ũkamenya gũtirĩ kĩndũ gĩa bu. Okorwo nĩ handũ we nĩ ũmenyerete kũrĩa mũno, tiga kwendaga gũthiĩ kũrĩa kũrĩ andũ arĩa angĩ. Tondũ he mũndũ nĩ gĩtungati gĩa caitani. Rĩrĩa wathiĩ warĩa irio ciake, caitani nĩ agĩa kamwanya gagũka rĩu gũkũnda. Agakwĩra thutha wa thikũ ithatũ rĩ, nĩ ũrarĩire kĩrũmagi na nĩ ũkũrĩhĩra kĩrũ. Ũkiuga atĩ nĩ ũgũcokia atĩ mũcere rĩ, akorwo niĩ ndirenda mũcere, niĩ ndĩrenda ũgĩe accident. Kana ndĩrenda kana gaku geke atĩa? Ndikana wanyita. Rĩu wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, kana ona nĩ ũkũrwara, kĩrũma ũrarĩire ũkarĩhĩra na kĩ? Na accident kana kũrwa? Koguo ũkorwo ũkĩmenya kinya irio cia nda gũtirĩ kĩndũ gĩa bu. Ũcoke ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ithuothe rĩ gũtirĩ maũndũ ma kanitha, ndũkanahenio. Kanitha ĩhana toy, na ũngĩhe mwana ta rĩu ũngĩkora mwana rĩ ũmũhe ngari, ũremũigĩre ngari real na toy rĩ, angĩcagũra kĩ? Toy. Rĩu thaa ici rĩ andũ maracagũra toy, matirenda ũhoro wa kĩ? Ũhoro wa Ngai. Wanyita? Na andũ aingĩ metĩkĩtie ahunjia gũkĩra kinyanga. No menya ahunjia rĩ, ithuothe twĩ ng'ondu na mbũ, na gũtirĩ atĩ mũndũ, no one can outrun his own shadow. Ithuothe twathiĩ mbere-inĩ ya Ngai tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩ, na mũrĩithia wa ng'ondu nĩ ũmwe. Gũtirĩ level atĩ niĩ ndĩ bishop, niĩ ndĩ ng'ania, niĩ ndĩ apostle, gũtirĩ maũndũ ta marĩkũ. Ici nĩ Haya, watwĩra atĩrĩrĩ, metaphysical ĩno rĩ, ona thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ kana maũndũ marĩa mũndũ arona right now makoragwo makontroleirwo in the metaphysical. Ona ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra mũhuro wa riũa rĩ, 100% we nĩwe ũkoragwo ũkĩmenya, we nĩwe ũkoragwo wĩ responsible. Tondũ maũndũ mamwe rĩ, wĩkaga ũkĩmenyaga kana ũtakũmenya, ũkereherera we ũru kana we. Na rĩu ũtekũmenya ũragĩka atĩ consequences nĩkĩ na ndũrakĩmenya. Naguo gwĩkaga atĩrĩrĩ, ignorance has no defense. Ta rĩu mũndũ angĩ caitani to nĩ akuonaga we wĩ mwega mũno rĩ, angĩenda gũkũgũithia rĩ, na menya nĩ nĩ mũndũ wa ici mũno, koguo gũkũhũthĩrĩra kĩrĩa wende. Ta rĩu Judas rĩ, rĩu athiaga agasquanda ciringi igĩrĩ ũguo kana kĩrĩ, nĩ toguo athire agĩcagũrwo nĩ maroho, maroho magĩũka akĩhũthĩrwo kwamba kĩrĩa Jesu. Baadaye rĩ, caitani rĩ kana maroho matiamũrĩire agĩcokerwo nĩ meciria make, ithuĩ to kwĩiteitire. Rĩu ona maũndũ maingĩ wonaga magĩkĩka rĩ, nĩ your thoughts kana your consciousness ĩkoragwo ĩhijackĩtwo nĩ dark forces. Ũguo ũgakora kinya nĩ woraga mũtumia waku, nĩ woraga ciana, ũkeita nĩ tondũ we rĩ ndũraikarĩte in the platform of platform of light. Wanyita? Na platform of light rĩ, nĩho ngwĩrire wĩikarage rungu wa mũtĩ, ta ũrĩa waigua Psalms 91, gĩtina wĩikarĩte gĩtina-inĩ gĩa kĩ? Na harĩa gĩtina Tũkũmathomera kũrĩa amwe mararigwo Psalms 91 ĩno rĩ, twĩtinda tũkĩgweta rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Thiĩ na mbere tu. Rĩu tũkaiga atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ mũhuro wa riũa marekĩka rĩ, waigua andũ a Ngai marora nĩ kwaga ũmenyo rĩ, nĩ tondũ we ũtonga waku waiyirwo nĩ ũtana waku. Kai. Ũgakorwo wĩ mũtana mũno, ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, Ngai akwĩrĩte ũhande mbeũ yaku tĩri-inĩ mũno, ndũgathiĩ kũhanda mahiga-inĩ. He mũndũ ũtagĩrĩire gũteithia, na ti kuga atĩ andũ matiagĩrĩire gũteithio. He Ngai andũ arĩa acagũrĩte, Ngai no oige atĩrĩrĩ, nĩgetha we ũgĩe na breakthrough rĩ, he mũndũ wagĩrĩire gũteithia, mũndũ specific. Koguo caitani nake amenya ũguo rĩ, arĩkũrehagĩra andũ a gũteithia nĩgetha agũtegereha. Wanyita? Koguo rĩ nĩ ũgakorwo wĩ wise mũno, ũkamenya atĩrĩrĩ, koguo rĩ angĩkorwo ndĩrategerwo gũteithia rĩ, Tondũ harĩ andũ ũiguaga makiuga atĩrĩrĩ, nginya kanitha, ndathire kanitha mũna nĩ ndahotaga nginya kwĩhe irio, ngiuma kuo ndiahotaga nginya kwĩhe gĩa kũrĩa. Oh my God. Na gũteithia rĩ, tiga gũtwara ũtonga waku kanitha-inĩ. Tondũ nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora mabũrũri ma Europe rĩ, mabũrũri makĩtwo hĩndĩ ya Jesu rĩ, yani makanitha makĩtwo hĩndĩ ya Jesu rĩ, ũkũmakora kũ? Makanitha mena mĩaka 200 meko, na mangĩ matuĩtwo kĩrĩa ba, mangĩ magatuo irabu. No gũkũ ithuĩ Kenya rĩ, handũ tũkorwo tũgĩaka ma industries mateithie andũ aitũ rĩ, tũraka makanitha worth billions. Ũgakora kanitha yani kũrĩa yakĩtwo, yakĩtwo acres. Ũgakora kĩmwako kĩrĩa gĩakĩtwo hau, na andũ matirĩ wĩra, andũ no gũkua marakua, na angĩ nĩ ng'aragu na kĩ mawĩra. Na rĩrĩa mbeca ta ici tũngĩraungana tũgaka ma industries rĩ, tũgĩkorwo tũthiĩte na mbe. No to mũthũngũ nĩ endaga gũtũtũria ũkombo-inĩ rĩ, nĩkĩo ahũthĩrire kanitha, na nĩkĩo ũrakora kanitha nyingĩ cirehetwo central nĩgetha tũtururie meci. Ikanona O harĩ o Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ one thing ũmenye atĩrĩrĩ, mĩaka 2000 rĩ, ithuĩ twetagwo kabirũ, na twarĩ a bũrũri-inĩ wetagwo Palestine, na ikore ũkĩmenyaga gũtirĩ bũrũri wĩtagwo Israel. Israel nĩ people. No rĩrĩa waigua atĩ bũrũri ũgĩtwo State of Israel rĩ, Thĩinĩ wa mabũrũri rĩ, gũtirĩ bũrũri ta ũcio. Ndikana wanyita. Ona rĩrĩa ũrakora bendera ya bũrũri ũcio wĩtagwo State of Israel rĩ, nĩ ũkoraga mena symbols. Triangle iria ngũkuonagia bottom up na ĩno ĩmwe inverted, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya nĩ union of the opposites. Rĩrĩa fetus kana rĩrĩa mwana are develop initial stages enda ya mwana rĩ, Enda ya mamu wao. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ kairĩtu rĩ, gabomaga form kĩrĩa kĩhana atĩa? Eh? Wanyita, triangle ĩhana ũguo. Ongorwo nĩ kahĩĩ rĩ, the reproductive system ĩbomaga kĩrĩa kĩhana triangle ĩhana atĩa? Ĩ upright. Atĩ kahĩĩ? Kairĩtu rĩ, triangle ĩkoragwo ĩ inverted. Inverted nĩ Nĩguo reproductive system ciambagia gwĩform. Ciĩtagwo gonads, nĩguo ciĩformaga. Ongorwo nĩ kahĩĩ rĩ, ĩgakorwo ĩgĩform kĩ? Triangle. Wanyita? Kairĩtu nĩ inverted. Ĩĩ, Ũũ. ĩinamĩte o nĩ ũguo. Nako kahĩĩ nĩ ũũ. Ĩni. Na nĩkĩo rĩu hau nĩ harĩa rĩu soul ĩraingĩrĩra. Soul rĩu nĩgetha rĩu mũndũ aciarwo rĩ, hau nĩ rĩrĩa metaphysical. Tondũ rĩu nĩwona nĩ kenda kana kenda ya nyina nĩ hĩndĩ kareform. Koguo rĩrĩa reproductive ĩreform rĩ, harĩa soul already rĩ, ĩ harĩa metaphysical-inĩ. Wanyita? Na nĩkĩo rĩu marahũthĩra bendera ĩno, ĩna metaphysical powers. Union of the opposite. Wanyita? Na twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, bendera nĩ kĩndũ sacred. Na rĩrĩa wĩ mũthigari kana wĩ mũjeshi rĩ, rĩrĩa wĩna bendera ũkamenyaga ũrĩa ngũkwĩrire nĩ thoguo na nyũ, na bendera ndũngĩmĩbitĩra ĩkũrekere. Ĩkoragwo ĩhana ũũ. Ĩĩ. Ũũ Ĩĩ. na ũũ. Koguo tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, bendera itũ rĩ, nĩwe mami witũ na nĩwe baba wi. Na tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, mweri 31 October last year he mũndũ wokĩte gũkũ Kenya. Na wĩyũrie atĩrĩrĩ, 31 rĩ, ningĩ nĩ aingĩrana. Mũthamaki ũyũ wokĩte tarehe 31 rĩ, na tũmenyire 31 wagarũra nĩ 13 rĩ, nĩtagwo King Charles rĩ, nĩokĩte gũkũ gũka Kenya rĩ, athire kũ? Athire na gũkũ Nyĩrĩ. Gwĩtagwo Aca. atĩa? Nĩ Aberdares kana nĩ kũ? Kũrĩa nyũmba kũrĩa president ikaraga gwĩtagwo atĩa? State House. Ndĩkagwo State House. State House. State House. Wonanie kĩ? Onanie nyũmba. Anyita. Hey, State House. the house. Nĩ kũraria atĩrĩrĩ, wonanie nyũ tondũ rĩrĩ mũngeretha rĩ aima gũkũ aigire nĩ agaco na andũ arĩa maikaraga harĩa rĩ meragwo atĩrĩrĩ State House tuonie nyũ nyũmba nyũmba yao mũmbi nĩwanyita na ndũkana na mũndũ ndakanarũgame aigage atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa andũ maraiga atĩ kwarĩ gĩkũyũ na mũmbi rĩ atĩ ũguo nĩ ũcaitani atĩ andũ acio matiũĩ Jesu Kristo mũmbi rĩ nona harĩa waigua rĩtwa Jesu Kristo gĩtuo wahũthĩkaga ta kiugo kũmba koguo nĩwe mũ nĩ ũraigua mũmbi mũndũ akiuga mũmbi na reference nĩ Jesu Kristo no aramwĩra na njĩra ĩrĩa oĩ na ruga ĩrĩa kĩ na mũthũngũ mũgĩkũyũ tondũ nĩoĩ Ngai wake rĩ Jesu Kristo amũribaga ta mũ Mũmbi. no we wĩciragia mũmbi nĩ mũtumi no mũmbi rĩ nowe mũmbũri na nowe Jesu Kristo wanyita gĩkũyũ rĩ ndĩraigua mũndũ ũrĩa ũkũyaga rĩ gũkũya airĩtu ta kwaria gĩkũyũ nĩ ũrĩa rĩu Ngai aragia roho mũthe na nĩkĩo ũrakora mũgĩkũyũ ũyũ ena trinity hena mwene nyaga ndagacoka tũkaiga gĩkũyũ namo ĩyo nĩyo ĩrabomu kĩ trinity rĩrĩa waigua airĩtu kenda rĩ aya ti airĩtu gũkũ nĩ thĩ cia kĩroho kũrĩa tuma na hau wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ haha noho ũngĩhota kũmenya character ya mũndũ kinya ũngĩenda kũmenya character ya mũndũ kĩrĩa kĩngĩmũraga kinya ndagĩtarĩ mathimĩte mũrimũ mũndũ ndũronekana ũmenyaga na rĩrĩa mũndũ aciarirwo na rĩtwa rĩake indo icio nĩcio igũkontrolaga na indo icio nĩcio ithondekete rũirigo rwaku wathi wagarara kĩndũ gĩgwĩtwo mũgiro weka gĩgwĩtwo mũgiro na thahu na kĩrumi energy ici kana maithe maku aya ũraigua magĩtwo ngomi magĩũka gũkũhũra mbara rĩ mokaga magerete rĩtwa-inĩ rĩaku kana rĩrĩa waciari na nĩkĩo gũkora atĩrĩrĩ o mũndũ o mũndũ mũrimũ ũrĩa ũmũafectaga ũthianaga na rĩtwa rĩa kĩ wanyita Ta rĩu ũngĩtara rĩtwa rĩa mũndũ rĩ, wambĩrĩrie rĩtwa rĩũke namba 0 kana yũke 10. 10 ithuĩ tukigire nĩ Nĩkĩo 0. ũiguaga ona thibitarĩ ũkorio kwanyu nĩ kũrĩ nĩ Ndirikana kũrĩ mũrimũ wa cukari, kwanyu nĩ kũrĩ mũrimũ mũna. Moigaga atĩ nĩ hereditary, no ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, mũthũngũ nĩ mũndũ mwara mũno. Curriculum nĩwe ũthondeka, athondeka curriculum rĩ, ona nĩ ũgũkora system ĩrĩa tũrathoma rĩ, nĩ igaga atĩrĩrĩ, mũtiagĩrĩire gũthomera ũndagĩta, mũndagĩtarĩ akorwo atĩ akorwo ahĩtũkĩte ABCD, magacoka magekĩra mbeca nyingĩ mũtigathomere ũndagĩta, tondũ nĩ maramenya mwathoma mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ, mwathoma haha muohĩga rĩ, nĩ mũkwĩruta ũkomboi, tondũ Bibilia yandĩkĩtwo in symbolic form na ĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa anatomy na physiology ya mwĩrĩ wa mũ. No we ona ũkĩgeria kũ interpret Bibilia na njĩra ĩngĩ ya atĩ nĩ ũrĩire ngima wambie kuga ABCD rĩ, ndũngĩ understand Bibilia tondũ nĩ ta ibuku rĩa medicine. Wanyita? No mekaga matwĩraga tũthomere ma history na kana ma art, onokorwo history nĩ njega rĩ, kĩndũ atĩ we wathoma ndũngĩhota gwĩteithia. Handũ tũkũrie bũrũri witũ rĩ, andũ arĩa mathoma mabũrũri ma kothi mega rĩ, marathiĩ mabũrũri ma kĩ? Ningĩ andũ aya mao mekĩrwo haha rĩ, matuĩke atongoria rĩ, handũ meciria ũrĩa mangĩkũria kinya mabũrũri bũrũri wao kana mekũrie makũrie andũ hakiri rĩ, maiyaga mbia magĩtwara mabũrũri marĩkũ? Ndiũĩ kana nĩwanyita? Na andũ aya tũrĩ tũkontrolĩtwo nĩ mũngeretha kana mũthũngũ, na ahũthagĩra remote control. Ona rĩrĩa tũikarĩte haha ũguo rĩ, Ruto ti kuga atĩ ndarona ũrĩa areka. Ruto is very competent. No aingĩra kũrĩa State House rĩ, nĩ akorire kũu nĩ kũrĩ kĩ? Wathani ũngĩ. Nĩ kũrĩ ene. Na nĩkĩo ũraigua maikaranga matũmagwo mathiaga mũrĩmo, magathiĩ kũndũ gwĩtagwo Chatham House, magathiĩ kũndũ kũngĩ gwĩ sijui gwĩtagwo atĩa. Magĩthiĩ kũrĩa rĩ, nĩ gũthiĩ gũkundio, tũrenda wĩke ũna, tũrenda wĩke atĩa. Wanyita? Na nĩkĩo rĩu arerwo atĩrĩrĩ, kũu ndĩrenda ng'ombe ciothe ithecwo cindano. Wanyita? Tondũ rĩrĩ, haha rĩ, system ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ ya ũhoro wa antichrist. Twĩrwo tũthiĩ anti-clockwise. Wanyita? Nĩgetha kinya mũtĩ ta ũyũ, ũgakorwo atĩ rĩu thumu ũrĩa wĩ hau waingĩra hau, indo ciothe ikũhana tarĩ cieherio ũmbi-inĩ wa Ngai, ũrĩa Ngai aciũmbĩte. System-inĩ ya Ngai. Ĩĩ, so system ya Ngai ndiakwĩra ĩthiaga clockwise. Na ndakwĩra ya Caitani ĩthiaga anti-clock. Na we rĩrĩa wathiĩ anti-clockwise rĩ, nĩ kuga we system-inĩ ya kĩ? Na nĩkĩo wĩragwo atĩrĩrĩ, tũhũthĩre wendo, kũhoera thũ ci, tondũ rĩrĩa wahoera mũndũ na wendo rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, wamũikĩria kamũkwa mũgucane, we mwena ũyũ ũrĩ rĩ, nĩ mwena ũrĩa thĩ yothe ĩreka atĩa? Ĩrathiũrũrũkĩ clockwise, no we wathiĩ mwena ũrĩa anti-clockwise rĩ, kĩrĩa gĩgwĩkĩka rĩ, ithuĩ to mũkwa ũtuĩkire. Na mĩnoga mĩingĩ mũno. Na ngwĩrire ndari ya mũgĩkũyũ nĩ namba cigana? 7. Na 7 ngwĩrire nĩ kĩ? Nĩ ngoro. Na ngoro rĩ? Nĩ wendo. Ngoro rĩ, ũngĩrora ngoro kinya ũrĩa yũmbĩtwo rĩ, tondũ indo ũrĩa mwĩrĩ waku ũmbĩtwo, ũrepresentaga the universe. Ta rĩu ũngĩrora handũ hetagwo Bermuda Triangle rĩ, Kũrĩa meri ciũragĩra. Ĩĩ, hau hahana tarĩ ngoro. Nĩ irima rĩtarĩ gĩturi. Wanyita? O ta ũrĩa thakame ĩingĩraga ngoro-inĩ ya kĩ. Na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, meriria ma ngoro, ta rĩu mathĩna nĩ marĩ irũngo, hata ũkorwo ũkĩrĩrio nĩ irio, na ũngĩ ararĩrio nĩ nde, akĩenda nde, ndikaranyita. Na nĩkĩo merirĩria ma ngoro, wendo ũrĩendaga kĩna, wena kĩna ũrĩendaga kĩna. Na ngoro rĩ, rĩrĩa ũrathiĩ anti-clockwise rĩ, nĩ kuga wambaga gũikĩrio kamũkwa, ũkerwo atĩrĩrĩ, wĩkombore kuma merirĩria maku ma ngo, ndikana wanyita? Waga gwĩkũra rĩ, tondũ wĩikagĩrio kamũkwa ga gũkũokoa rĩ, we ũrageria kũrutwo irima-inĩ rĩrĩa, nawe no ũrenda kwĩgucia kĩ? Ndũgerie hatred kana ũru ũrĩa wĩnaguo, to kũgucia ndũrenda gũkũrwo ũkombo-inĩ. Koguo ũngĩkorwo wendo ndũgũgũkũra ũkombo-inĩ rĩ, we nowe kwĩnina na ũru wa kĩ? Ũru waku. Wanyita? Koguo rĩu ũrĩa ngwendaga gũbundithia andũ nĩ atĩrĩrĩ, tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũgeragĩra rĩ, tigai kũ blame caitani. We are responsible for our own actions, knowingly or unknowingly. Nithuĩ twĩneaga kwĩ mũcuka. Koguo kĩndũ kĩa mbere ũkamenya atĩrĩrĩ, wĩmenyagĩrĩre kĩrĩa ũraheana. Angĩkorwo we wĩ mũtana mũno rĩ, Ũgakorwo ũkĩmenya twana ũcio waku no ũkũrehere thĩ. Ambaga ũkĩamba kũheana kĩndũ, ũkamba kũdedicatĩra Ngai, nĩgetha ũkĩheana rĩ, indo icio cigakorwo ciumanĩte na Nga. Ũgacoka ũkamenyagĩrĩra kũrĩa ũrathiĩ, ndũgathiĩ kũndũ guothe. O kũrĩa he kũndũ ũgũthiĩ kũingĩra, no mũraika wa Ngai agũtigwo ngĩti-inĩ, tondũ kũu nĩ kwa mũcuka. Rĩrĩa rĩu wathiĩ kũrĩa rĩ, ũrĩa gũgwĩkĩka kũrĩa ĩ, you be on your own. Wanyita? Gũtirĩ nake. Ĩĩ, nĩ agĩgũtigire, ũkĩmũtigire ngĩti-inĩ. Ũcoke ũmenyere kĩrĩa ũrathiĩ kĩrĩ, tondũ faith yaku yahota kũrutwo wega-inĩ wa Ngai nĩ gũthikagĩrĩria maũndũ mataimanĩte na kĩ. Na Ngai. Ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũkĩhoya atĩ wathiĩ kĩrĩma-inĩ rĩ, atĩ wathiĩ kũbaidi caitani. Tiga kũ spend most of the time atĩ ũrabaidi kĩ. Spend most of the time praising the Lord. Tondũ rĩrĩa ũrainĩra Ngai rĩ, ti Ngai atĩ ũramwĩka any benefit, nĩ ta ũtheri ũra attract, tondũ araika wa Ngai magũka makũ join, mwambie kũina hamwe, mũ generate a lot of light. Na ũmenye rĩrĩa handũ hothe he ũtheri rĩ, nduma ithe ti kũrĩa rĩũraga. Koguo ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, caitani rĩ, e gũkũ by the will of God, tondũ hena andũ wicked, he andũ amwe mecagũrĩte gũtũmĩkĩra caita. Koguo caitani rĩ, spiritual systems nĩ ihĩtũkĩtie, no nginya akorwo akĩku. Koguo we ũkĩgeria kũmũbaidi ugage atĩ ona matu-inĩ nĩ arabaindwo rĩ, hatirĩ hĩndĩ angĩbaindwo na nĩ etĩkĩrĩtio akorwo ekũ. Na tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, thĩ ĩno rĩ, ĩ consistaga 10 realms. 10. Rĩrĩa ũraigua earth, earth yambĩtie 0 kinya 10. Na rĩrĩa ũraigua atĩ nĩ kwaimĩra aliens rĩ, kana nĩ kwaimĩra maũndũ phenomena, atĩ maũndũ mataroneka rĩ, makoragwo maimĩte thĩ ici cia kĩ. Ndakwĩra nĩ kũrĩ spiritual systems na nĩ kũrĩ physical, metaphysical na physical. systems. Na nĩkuo ngwĩrire nĩ kũrĩ na nĩ kũrĩ kinya chambers of darkness, ta ĩrĩa kũigua Prince of Persia, kwĩna dominion, nĩ ta dominion kũu cia wickedness. Rĩu andũ aingĩ nĩ marahota gũthiĩ kũringana na ũrĩa rĩu maracagũra rĩ, maiga mũkwenda gũcagũra ũthamakĩrwo nĩ bottom up kana ũthamaki wa nduma rĩ, mũkambia gũkĩrĩrĩra kĩ matunda ma ũthamaki ũrĩkũ, maiga mũkwenda kĩna na menya kĩu nĩkĩo gĩkwĩka atĩ, because what you think, your thoughts determines your action, and it depends what you get, you get back. Anyita, yani maũndũ marĩa wĩciragia nĩmo ũrĩgeragĩ. Koguo maũndũ maingĩ rĩ, No more attractaga. Yeah, that is the thing. Tondũ ngwĩrire atĩrĩrĩ, thoughts are energy, eh? Na you are a receiving and transmitting station. Nĩ ũrikara ũkareherwo kĩmeciria, angĩkorwo we ndũrĩ na wendo wa Ngai rĩ, handũ reject ũkaga atĩa, ũka embrace already, ũgatuĩka captured na thamaki wa andu. Rĩu ũgatuĩka we vessel of dishonor, we nĩ ũrĩnyariraga andũ gũkũ, ũkoraga ciana ciene, ũgeka maũndũ me magigi. No ũmenye mũthenya ũrĩa ũgakinya rĩ, he hĩndĩ ĩgũtuĩka nĩ ũkũrĩhĩ, to hatirĩ ũndũ ũthiaga ũkahĩtũka Ngai. Ũndũ wothe mũndũ ekaga no nginyagia arĩhĩ. Ona mũndũ ũgwĩtwo John the Baptist rĩ, ithe ndoragire ĩhĩ, mũndũ ũgwĩtwo Elijah rĩ, ithe ndoragire anabii 450? Nabali. Abal. Ona athiĩ na ũrĩa athire rĩ, nĩ acokire gũciarwo rĩngĩ eta John the Baptist. Na John the Baptist ekirwo atĩa? Atemirwo mũtwe. Ona akĩgeria gũtũmana kwĩ Jesu oke amũrore njera, Jesu nĩ athire kũmokoa, tondũ arĩ kaũndũ karĩa ekire no nginyagia angĩarĩhĩ. O ta ũrĩa oraganire rĩ, nake noguo oragi. Rĩu we nawe kaũndũ karĩa wĩkaga Kũringana na system cia thĩ. Ũrĩa Ngai Na igĩte igũrũ. Ĩ, ũrĩa Ngai igĩte, God is not mocked. A man shall reap what you. Rĩu kaũndũ karĩa wĩkaga no ngorwo nĩ kanini atĩa, ona ũngĩũraga na thaa ici waimagara ũguo, wakinya thĩ mũndũ akua yambaga kũingĩra sub physical. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtanathiĩ na njĩra ĩrĩa njega rĩ, ambagia kũhana ta arorũra thĩinĩ wa system ĩyo ĩtagwo sub physical. No rĩu athiĩ handũ hangĩ. Wakua ndũthiaga straight. Gwĩkaga Wa atĩrĩ, gwĩkaga atĩrĩrĩ, ta rĩu andũ makua rĩ, angĩkorwo mũndũ ndanakua na njĩra ĩrĩa tuge nĩ tuge for example rĩ, ithuĩ tũkĩragwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, ũtige gũkorwo na attachment na indo cia gũkũ thĩ, tondũ rĩrĩa wendete thimũ ta ĩno rĩ, kana tukega ngari, ũkenda ngari kana nyũmba, indo ici wendete, wakua rĩ, nĩ igiragia ũhote ku make the journey, na nĩ ũrĩonekaga wĩ gũkũ thĩ. Okorwo nĩ ngari rĩ, Ngari ĩyo tondũ we warĩ na yani wamĩnyitanĩte na ngoro yaku rĩ, ngari ĩyo nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩka accident tondũ we ndũrĩ wamĩrekere. Okorwo nĩ ng'ombe rĩ, Ũramĩrekereria wĩkũ? Ngoro yaku ya ĩtanakĩhota soul yaku ndĩnahota kũ make journey tondũ wĩna attachment. Ĩrĩ gũkũ. Ĩĩ, nĩ ũkĩrĩ na attachment. Ĩgĩka atĩa na ĩraikara kũ? Gwĩkaga atĩrĩrĩ, mũndũ rĩ nĩ kwehereheraga mwĩrĩ-inĩ. Nona your emotions kana your thoughts, indo icio cimĩkaga kĩndũ gĩgwĩtwo consciousness. Consciousness nĩyo soul na ndĩkuaga. Wanyita? Ona rĩrĩa ũikarĩte ũguo rĩ, ndũgecirie atĩ ndũronwo, he andũ maratuona no tũtiramona. Wanyita? Na nĩkĩo wĩragwo atĩrĩrĩ, ta rĩu cũcũ wanyu nĩ angwĩrire atĩrĩrĩ, mũirĩtu wakwa rĩ, niĩ kũringana na ũrĩa mũthuri wakwa oragirwo nĩ ngati, ndũkanahikio nĩ kĩ? Nĩ nga? Na kũringana na borithi arĩa thikũ ici thaa ici rĩ, thitio ngati ũrĩa mekaga moraganaga. Na we nĩ werĩtwo atĩrĩrĩ, ndũkanahikio nĩ ngati tondũ nĩ oragire guka wa we, tondũ we ndũkĩendaga kũrora kĩrĩra rĩ, mbara ĩrĩa ũrĩhũragwo rĩ, ũrĩhũragwo mbara ũtaramenya nĩ kĩũro, na nĩ tondũ wahikirio nĩ nga Police. Tondũ wa mau mau rĩ, rĩrĩa makua marũmĩte tĩri rĩ, he maũndũ mangĩ maragia. We. Wanyita? He maũndũ mangĩ maragia no andũ matimenyaga. Wa? Okay. Ke tũthome Psalms 91. Tũrĩkie. No mathomere, no tamba kũrĩkia nĩgetha tũrĩkie harĩa tũkugaga rĩ. Haha tũkuonaga Ruto rĩ, nake nĩ arakinyia mĩaka 58, nĩ arakinyirie tiguo? Ĩ, 58 tuma haha 58 Tũgacoka years. Tũkona atĩrĩrĩ, ũthamaki wake eheirwo mĩaka mĩeri 31. Wona? Tũgacoka tũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mararutithania wĩra rĩ, rĩu ũngĩrora na Kimani wa Ichung'wa rĩ, ũrĩa tindaga tũkĩigua rĩ, nĩ ũkora kinya harĩa akĩandĩka story akĩigaga maciarĩtwo marĩ andũ 30, no harĩa ota aruti a Joshua arĩa marĩ 13, nĩ ũkuona ona maciarĩtwo marĩ kĩ? Ũngĩkora kũrĩa Kikuyu rĩ, nĩ acagũrĩtwo. Aruti a Jesu Judas nĩ acagũrĩtwo. Athiaga bila kupigwa. No ekĩte ũrĩa ekĩte athomeire kĩ? Mathabu. Ũrĩa na kũrĩa mĩaka 2000 arĩ kĩ? Mũmathabu. Hau twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũke twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũraneirwo gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy rĩ, aimĩte kaũntĩ namba cigana? 13. Rĩu nĩ wakĩrĩria ũkona atĩrĩrĩ, andũ othe Ĩyo nĩ thogothanu biũ. Rĩu system rĩ, system ĩno ũrĩa ĩhana rĩ, nĩ andũ kwĩyarĩra. O mũndũ mũndũ agĩciarwo rĩ, nĩ acagũrirwo agakorwo na agĩplay his role. We. Wanyita? Koguo nawe rĩ, we Koguo na tũngĩenda gũtingĩhũtha kwa ihinda rĩrĩ. Ũrĩa harĩ nĩ atĩrĩrĩ, you choose what you choose, choices have consequences. We no wacagũrire. Koguo rĩ, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩra, wagĩrĩirwo kũnyua kĩrĩa, okorwo nĩ maĩ nĩ marũrũ rĩ, no nginyagia ũrĩ make sure nĩ wani, tondũ nĩwe wekire atĩa? Ona mbara ĩno tũrarũa, ĩrerwo nĩ ĩkũrũo rĩ, no nginyagia ĩrũo. Wanyita? Tondũ ũrĩa hahana nĩ atĩrĩrĩ, andũ matira repent. Koguo rĩ, kũringana na their negative thoughts na ũrĩa mena marakara rĩ, marakara mau mathiaga maga turn into battle in the realms beyond. Wanyita? Tondũ we ona ũngĩkorwo ona ta rĩu thaa ici ũngĩrakara, marakara maku no mathiĩ makorwo nĩ matuĩka kĩndũ kĩngĩ. Mũndũ ona rĩu ũngĩkũrakaria rĩ, ũkorwo na ruo ngoro rĩ, no ũthiĩ nyone accident. Na nĩ watũma tondũ marakara maku mathiĩ matuĩka energy, na energy ĩyo yathiĩ ya hijack ya nĩ mũcukani yahũthĩrwo kũnikosera kĩ? Accident. Wanyita? Rĩu nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria. Nĩ ndona ona tũtingĩhota kũrĩkia ũrĩa tũgwĩciragia atĩ no tũrĩkie. Ke twambe tũmathomere Thaburi 91 ĩno ũratinda tũratinda tũkiuga atĩ ũngĩehera mũtĩ-inĩ ta ũyũ, wagĩrĩirwo gũikara kĩruru-inĩ gĩkĩ. Ũngĩehera kĩruru-inĩ gĩkĩ, nĩ wehererwo nĩ hinya ũrĩa wa kũgitĩrwo nĩ mũtĩ. Githĩ tiguo? Nĩ ta njagathi ũguo ngũkwĩraga. Kana we wĩyũĩte kĩruru haha, wehere haha ũthiĩ harĩa. Mũtĩ ũyũ ndũrĩ na mahĩtia wĩ namo, nĩwe wahĩtia nĩ kwehera kĩruru-inĩ. Githĩ tiguo? Thaburi 91, ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Ngũkiuga atĩrĩ, ũhoro wa Jehova, atĩ nĩwe irahĩro rĩakwa, o gwata gĩikaro gĩakwa kĩirigĩre. Nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Tondũ we nĩwe wa gũtũteithũra gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegi, o gwata mũrimũ-inĩ ũrĩa wa mũmitũko. Arĩkũgitagĩra na njoya ciake cia mĩhĩko, rungu rwa mathagu make nĩho ũrĩgitagia. Ũhoro wa ma wake rĩ, nĩ ngo na noguo gĩthuma. Kinyia hau. Rĩu nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũguo ndakwĩra wĩ a receiving and transmitting station, ũgakorwo ũkĩmenyerera meciria maku, tondũ ona caitani rĩrĩa arĩ kũrĩa matu-inĩ rĩ, nĩ rĩciria rĩokire, na rĩciria rĩrĩ rĩaimanĩte tiguaga in the beginning nĩ kwarĩ darkness. Na darkness yarĩ kũrĩa in the deep. Wagĩrĩirwo gũkorwo kũmenya atĩrĩrĩ, caitani rĩ, nĩgetha agĩe na rĩciria rĩa gũtuĩka no ahane Ngai rĩ, nĩ thought yokire meciria-inĩ make, na thought ĩyo nĩ yacokire kũmũrehera kĩũndũ makumanwo na kĩ? Na Ngai. Rĩu we nawe ũngĩenda kumanwo na Ngai rĩ, nĩ kũ entertain negative thoughts. Thoughts. Ona kwĩ mathĩna kana gũtarĩ rĩ, ũgaikaraga wĩ mũndũ positive, tondũ no ũikare wĩ negative kinya ũkore nĩ ũreyũraga, tondũ caitani agũkũreha kĩũndũ akwĩre we wĩ useless, we wĩ hopeless, we ona ndũhana ũtariĩ, we ũka internalize ũndũ ũcio na ũgathiĩ ũgatuĩka your emotion, na ũgacoka rĩu ũkagĩa na your action ĩga cause kũndũ ũkwĩyũra nĩkanyanyita. Koguo rĩ, twagĩrĩirwo gũikaraga meciria maitũ tũgĩciragia ũhoro wa Ngai. Onokorwo ndũrĩ na gĩa kũrĩa ĩ, kĩrĩa wĩna kĩo thaa icio ĩ, ũkarĩa ũkenete, ũgĩcokagĩria Ngai ngatho, ĩkĩmwĩraga o toguo wahe gĩa kũrĩa ĩ, niĩ rũciũ ndirĩ na wasiwasi tondũ nĩ ũkahe. No ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩa kĩndũ ũkĩnung'unĩkaga, tondũ rĩrĩa wanung'unĩka rĩ, nĩ kũ block rũciũ ndũkanone. Wow. He. Nĩ thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Patrick. Nĩ ngwĩciria no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũgũka rĩu ũtũtarĩrie in a deeper, deeper way, na no twende gũkũigua rĩngĩ o hĩndĩ ĩngĩ. Koguo tũgũthaitha Ngai akũhe mahinda nĩgetha ũke ũtũtarĩrie hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩkorwo nĩ atwĩrorera haha na no ende hihi gũkũria ciũria cigana ũna, na no aremwo nĩ gũkũrĩria haha, na tũ encourageaga athikĩrĩria aitũ, ũngĩenda kũria kĩũria, ũria haha thĩinĩ wa a comment section, nĩgetha we ũkĩũria wahota gũkorwo ũrorĩria andũ angĩ ta atano, na hihi no kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkũria kĩũria individually, nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria ũrĩa athikĩrĩria, ende kwaria nawe individually. Ngwĩhoya tu tũhe namba yaku ya thimũ, nĩgetha mũndũ ta ũcio. Tũtanamba gũkinya hau rĩ, gwĩkaga atĩrĩrĩ, ndingĩenda kũhana tarĩ gũtĩ kĩ ngurũrĩ no nyita, tondũ one thing rĩ, you are just a vessel. Tondũ kĩndũ kĩa mbere tũgĩũka haha ithuĩ tihoire, na ndera Ngai arie through me. Rĩu ingĩtuĩka ningĩ atĩ nĩ ngũkĩheana namba hau atĩ ngaikagĩrio kanyamũ kana ngaĩraga mũndũ ABCD rĩ, ngacoka ngamenya atĩrĩrĩ, information ĩyo ndaheana rĩ, ndinahe to everybody information ĩyo. Ũmenye ithuĩ tukanĩte mbũri na na ng'ondu. Huh? Na information ĩno ndahe ng'ondu, na ng'ondu rĩ, nĩciũĩ, they know the voice of the master, na the voice of the master aragia through Bibiri. Koguo rĩ, ng'ondu iria ciathikĩrĩria kiugo rĩ, nĩgetha itaũkwo rĩ, nĩ ithi ithomage kiugo. Tondũ haha rĩ, nĩho rĩu Ngai ahithĩte ũgĩ wake, tondũ he information ĩtagĩrĩire gũkinyĩra mbũri, na ingĩheana rĩ information ĩmwe, tondũ ona mũcukani rĩ, no wa gũtũma itungati ciake cihĩngĩce, tondũ haha he mũndũ ndahingũra maitho, mũndũ ũrathiaga kwĩyũraga kana kĩrĩ, nĩ amenya atĩrĩrĩ, ũrĩa kinya meciria mahũthagĩrwo gũtũ manipulate, kinya ũrĩa ũraigua witchcraft rĩ, witchcraft ti ũndũ mũnene, nĩ kũ manipulate meciria mamo, we ũkonithio we ndũrĩ kĩene, kana ũkambia kuonithio ũnyua njohi kana wĩke kĩũndũ gũkũ divert your energy. Nĩ wanyita? Rĩu ingiuga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa ma kana ma harĩa ĩtũraga nĩ haha Bibilia-inĩ, na ngamwĩra atĩrĩ, o toguo twathoma Psalms 91, we ikaraga ũgĩciragia wega wa Ngai, onokorwo ndũrĩ na gĩa kũrĩa, ũkĩraga Ngai ndĩrarĩa ndararĩra tondũ irio ciakwa nĩ ciarĩo nĩ mũndũ kana mwana wa ndigwa. Koguo ũkamenyaga atĩrĩrĩ, every now and then ũgaikara ũgĩciragia ũhoro wa Ngai na wega wa no maũndũ maya mangĩ rĩ, ndũgecirie, ndũgatinde ũkĩhe stress namo, tondũ Ngai nĩ arĩkorwo akĩmenya mathĩna maku na nĩ arĩkaga atĩa, nĩ arĩkũhingagĩria. Amen. Koguo rĩ, ingĩenda tũhoithie nĩgetha tũkĩhinge na mahoya. Ĩĩ, rekei tũhoe. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka. Ga gũka tũkorwo twĩna ndungata yaku mũndũ ũgwĩtwo Patrick. Twacokia ngatho nĩ gũtũhe ũgĩ na kũmũhe ũgĩ ũrĩa ũmũhete. Maũndũ marĩa mothe atũbundithia tũkĩmekĩra into practicals, Mwathani ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Kũrĩa tũtarĩ na ũgĩ tũhe, kũrĩa tũrabatara ũgĩ Mwathani ĩtĩkĩra gũtũhe Ngai wa igũrũ. Ũngĩgatũhe ihinda rĩngĩ rĩa kuonana, Mwathani tũgagũcokeria ngatho na tũgũtĩĩ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Tũhe tu namba ona ũtekuoya glory. Ĩhĩ, gwĩkaga atĩrĩrĩ, wĩigua kanua rĩ, nĩ karĩ karĩaga kĩ ngingo nĩguo kana tiguo? Ũmenye maũndũ marĩa tũraria haha rĩ, he andũ amwe matara caitani kana the kingdom of darkness rĩ, nĩ maramenya maũndũ mamwe nĩ tũra expose na wanyita. Ũmenye ta rĩu thaa ici rĩ, ta rĩu he handũ hangĩ ndathiĩte rĩ, ngĩka investigation, ngĩhota kũmenya kinya mũndũ ũrĩa orire. Ta rĩu gabindi goka wathire kũrĩ, ngamenya orire mũthenya ũrĩa orire kũratwarana na date ĩrĩa eka atĩa, date ĩrĩa ora nĩ ĩratwarana na mathaa marĩa okĩra, mathaa marĩa okĩra maratwarana kinya na number plate ya ngari ũrĩa eke mwĩrĩ wake, nĩ ndĩrahota gũtwarana, nĩ ndĩrahota gwĩka mathabu nganyitithania. Rĩu handũ haha rĩ, he maũgĩ, he ũgĩ ũmwe Ngai aheaga mũndũ, no ũgĩ ũyũ ndũngĩenda handũ gũikara handũ tuĩke rĩu rĩ, he andũ magũgwĩta keheri-inĩ makwĩre atĩ ũramenya atĩa, tondũ rĩu andũ aya ndakwĩra aregani a IMF kana rĩu ũrĩa ndagĩkwĩra rĩ, no mende mamenye atĩrĩrĩ, we ũraruta thiri citũ rĩ, ũramenya atĩa, ũranyita? Tondũ mũndũ Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ, kanua rĩ, rĩu kanyita, tondũ maũndũ maingĩ mũno njũĩ no ndingĩaria, tondũ rĩrĩ nĩ ndahota gwĩka mathabu ngamenya atĩrĩrĩ harĩa warokungĩtio, no niĩ ndingĩaria mũno tondũ rĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrakĩmenya atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ ngũmaiga me classified, tondũ niĩ ndĩrahota gwĩka mathabu ngamenya harĩa warokungĩ, na mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere yake. No tũgĩthiaga na mbere rĩ, series iria tũgũthiaga nacio na mbere rĩ, nĩ ũkamenya harĩa rĩu ũgeka atĩa. Namba rĩ, ingiuga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩenda Ngai mũno rĩ agocithio, tondũ rĩu ningĩ ingĩheana namba rĩ, rĩu namenya harĩa rĩu nĩ ũkũmenya kũrĩa ũngĩgererio, na niĩ ndĩ mũndũ wanyita. Ta rĩu thaa ici rĩ, mũhunjia nĩ okaga akaiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda nĩgetha njikĩrio kĩrũma, wanyita. Andũ a gũikĩrio gũkũ ndũngĩka atĩrĩrĩ. Ĩhĩ, ũrĩa wĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa caitani ngwĩraga atĩrĩrĩ, he mũndũ ũgũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ nyonire warehe ga program kega mũno ĩ, ndeciria ngũrathime na 3,000 ndikanarona na gũikĩria mbeca wega mũno, na ndũramenya mũndũ ũyũ nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ mũcuka. Haya, tũgũgĩtigĩra o hau. Rĩu hakĩrĩa rĩ, rĩu harĩa rĩu rĩrĩ ũngĩmenya harĩa loophole ĩngĩka atĩrĩ, nĩ kũhinga mũndũ ahingaga. Ũngĩmenya atĩ guoko gũkũ no gũtũme wĩhie rĩ, wĩragwo ore, koguo nĩ ũkamenya harĩa caitani no agere, koguo ũkamenya kethinge hau ĩ, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ ũrĩa ũngĩrwamba. Nĩ twetĩkĩra na nĩ mwĩroreri wa KTG Official, ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ. Ũngĩenda ona kwarĩria mũndũ gwĩtwo Patrick no ũnyone kana ũkĩnjarĩrie na kĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩ nakĩo, ũngĩenda kũria mũndũ gwĩtwo Patrick, ĩtĩkĩra kwandĩka hau, nĩ tũgũcokeria na wĩtĩkĩre gũtwarĩria, ona niĩ no ũnjarĩrie nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa tũgũkĩnyita Patrick. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũgĩikarania na ithuĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩtĩkĩra gũtwandĩkĩra message kana gũgĩtwarĩria, na nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtũhe ihinda rĩa gũkĩaria na Patrick nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngatho cia mwanya, we ũta subscribe ĩtĩkĩra gũ subscribe, kũ like na gũ share nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe hamwe nawe, and I wish you a very very happy new year, a blessed and a healthy 2025, na kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane nawe mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka. Kĩrathimo kĩa Ngai, shalom shalom.